nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ririkana niĩ ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũno nĩ tondũ niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Ũnyitithanĩtie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ we mũthamaki wa thamaki. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩherete mawĩhia na mawaganu makwa na ngahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Hwa-ini wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa werekeirie moko-inĩ maitũ. Nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya twamũkĩrie, twaringaringa mũrango gwaku Mwathani tũhingũrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tondũ nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku tũkaingĩra njĩra-inĩ itangĩkũgocithia na itangĩgũteithia. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tũthambie na tũtherie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Wahotithia kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngũkena. Naguo wĩra ũrĩa ũkũhotithia kũruta nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũteithie. Wĩra ũrĩa ngũrũgama naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, reke rĩĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩkorwo ho. Reke ndigeke ũndũ ndĩĩrĩte niĩ na ndigakorwo nĩ gwĩtũma ndĩtũmĩte. Thĩ ĩno no ĩcirie ũũru, ona no ĩbange ũũru, no ĩkorwo na thugundo cia ũũru, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia tondũ niĩ ndingĩhota gũtoria thĩ ĩno, we nĩwe ũmĩtoragia. Ũguo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe ũtũnyitagĩra mboe iria nene na iria nyinyi. Ũtũnyitagĩra tũbwe tũrĩa tũrĩani ona mboe iria ciũgũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ itũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mboe ciũgũmagia mĩgũnda ya ũhonokio witũ, tũnyitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ mboe ciũgũmagia kiugo gĩaku kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ, tũnyitĩre mboe ici nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Jehova twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno, wĩtĩkĩre gũtũnyitĩra mboe ici ciũgũmagia ũhonokio witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twĩ hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku aya ũgomithanĩtie haha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no mehokeire ũtungata wa gũkorwo kũrĩ rũgendo rũnyitĩtwo na rũgathiĩka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra tũrekere no tũiguĩrĩre tha. Tũririkane no tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Hotanĩra ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Na nĩkĩo Saitani akoragwo agĩteng'erania na mĩĩrĩ ĩno tondũ nĩoĩ ũtheru wa mĩĩrĩ nĩ hekarũ yaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Nĩ ndetia roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Reke njage gũtungata ũrĩa gũtungatagwo kana ũrĩa kwanatungatwo kana ũrĩa andũ arĩa angĩ matungataga. Reke ndungate ũrĩa ũkũndeithia nĩgetha ngorwo ndĩ niĩ. Na tondũ rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩ hinya, Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ũhotani waku, ndeithia rĩwe na ũhotithia rĩwe nĩgetha ndũgamie wĩra waku ũrĩa ũhana. Nĩgetha ndute wĩra waku ũrĩa ũhana. Kĩrĩa nguohorera kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũkuohora. Kĩrĩa ngũrumĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũkũruma. Meciria na ngoro nĩ itwaranaga na nĩ ũĩ mathugunda ma ngoro yakwa, nĩ ũĩ meciria makwa mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kĩrĩa nguohora ohora na kĩrĩa ngũtheria theria, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa warĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru. Na tondũ nĩ ũhotanaga Mwathani mbara cia mĩthemba yothe hotanĩra, na ũhotanĩre andũ aku mbara cia mĩthemba yothe. Hotanĩra kĩgongona gĩkĩ mbara cia mĩthemba yothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We nĩwe Ngai hinya witũ. We nĩwe Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twagomana haha tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, amwe tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno,
na angĩ marĩ mabũrũri ma kũraihu, mabũrũri matiganĩte, no nĩ tondũ wa wendo na tha ũgatũhũthĩria muonanĩre na mwĩciranĩrie ona mwaranĩrie kũgerera mĩtambo ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ici nĩ tha ciaku na nĩ hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩera rĩrĩ nĩrĩo tũkũhũthĩra kũhoera arĩa marwarĩte, nĩrĩo tũkũhũthĩra kũhoera arĩa monjete, na nĩ tũkũrĩa tha na nĩrĩgwathĩka, nĩ tondũ wonene na ũtugi waku, ona nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ tũherete mehia maitũ, thĩ ĩno nĩ yaganĩte, thĩ ĩno nĩ yunĩte maathani maku 10, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, tũgeka maũndũ me magigi maitho-inĩ maku, maũndũ matangĩgũteithia na matangĩkũgocithia, no tondũ nĩwe Ngai witũ tũiguĩrĩre tha na ũtũnyite guoko. Ngai wakwa, mwathani wakwa, eheria ũhinga thĩinĩ wakwa, na weherie rũmena thĩinĩ wakwa, eheria rũitho thĩinĩ wakwa, nĩgetha hote kũrũgamia wĩra ũrĩa wĩ waku na hote gũgũtungata mwathani. Ũtugi nĩ waku na ũnene nĩ waku Ngai, no ũtorania nĩ waku. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku, na ndakĩnengerana moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wĩra ũyũ nĩ waku, ndĩũhithĩte moko-inĩ maku. Ũtungata ũyũ nĩ waku Ngai, ũrĩa ũhete ndĩũhithĩte moko-inĩ maku. Reke ndũkae kũharaganio nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ arĩa marĩ arata mĩena yothe na yumaga rũhuho. Reke wĩra ũyũ ũrũgame, na kiugo Ngai kĩgongona kĩama kĩrĩa ndĩrĩaragia gĩgakorwo nĩ gĩaku, gĩgagũteithia na gĩgakũgocithia. Nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, nĩwe Ngai ũrĩa ngũnenehia. Ambanĩrĩria na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku, ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa nduma ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndigithũkanĩtie ndungata ici na ngombo cia wĩra waku arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na nduma na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, na magongona mothe mararutwo ũtukũ wa ũmũthĩ na mekũrutwo, nĩ tũmaharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Arĩa kwa warĩ mũthenya tindania nao, no mekĩre hinya na ũhotani. Tũharaganĩtie wĩra wothe wa Shaitani, ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku Ngai, ona ũnene nĩ waku mũthamaki wa thamaki. Ndahoya kũnyiha Ngai kĩgongona kĩama, ndahoya gũtherio na kwamũrwo, nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩgacĩre na kĩrũgame. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, ũnene waku reke ũtũigane, tũtongorie mwathani. Tweiga moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Maitare na gaja Odore moge ni daga dage Totire na kedu twetereire Wira waro kirie guthira Ugatiterere waigwo kiurio Ugendo ruru rugathira ri Mwathani oigire agokata muici Matawa manyu mutikahorie Thukie ngomwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigwo kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
wĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Amen, amen. Ukiri mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai wi karibu sana thiini wa tungata-ini uyu wa mahoya ma hwa-ini thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai na ni wira uria ndihokeirwo nawe ukehokerwo wira uyu twihokeirwo nawe uguo ugitira ni kufail urafirithia wira uria uhetwo Mwathani arogocwo muno Ngai akurathime muno muno na gwike wega ni tondu wa gukorwo wi present na gukorwo wi thiini wa duty
iria wihokeirwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Na ti njuti huthu, ni njuti nditu muno, no Ngai atuteithirie muno na tuhotanire. Na ti kwigutha tukwigutha githuri, ona hinya witu ndungihota. Mwathani arogocwo. No ngakena ni kumenya Ngai witu ni egutuhotithia maundu mothe. Uguo wi karibu sana we uri thiini wa bururi witu wa Kenya na aria mari thiini wa mabũrũri ma nanja, mwi karibu sana. Tunyitanire hamwe nigetha tunyitanirire, twikirane hinya nigetha tuhote guthii rugendo. Ni njui twi rugendo tuthiite, na rugendo ruru reke ndimwira ni rurathime muno, na rungiaga mbara na rungiaga moritu no turiguo ni atia. No Ngai witu ni mwihokeku, tondu macio mothe ni ahingagia. Ngai ni ahingagia ciiraniro. Bwana asifiwe sana, na Ngai amurathime muno. Tutanaingira muno na tutanathie muno ariu na ari ithe witu, ira niturathomira maundu maingi muno megie ngoro ya ngoro, ati magigi maitho-ini ma Ngai. Na undu ucio ni ukenetie andu muno, tondu andu matironaga gukorwo wina ngoro tari mehia. No Ngai no mwihokeku tondu tuthia tugithomaga, na ono muthi no tugukorwo na urutani uria roho wa Ngai egututeithia. Mwathani arogocwo. No tutanaingira undu-ini wothe, ni ndumirwo mbica nyingi muno cia andu aingi arwaru, na ni ndumirwo mbica imwe ya mundu kuma Kisumu aretwo Steve Mulumba, na ni muthigari bururi-ini witu wa Kenya. Agakorwo ahikanitie guku Gikuyu-ini, arwara mutumia agathie, ciana igagicokio kwa mother-in-law. Uguo ni rugano ruraihu, no ni tugukirutwiria na njira ino na iri ingi. Ni ngwendaga tutana break undu uria twi thiini waguo, ka tutanaingira undu-ini ono uriku. Uyu muthi ni Tuesday, sorry. Tutanaingira undu uria turi thiini waguo, ni ngwendaga mbica iyo tuikirio haria ni Mr. Jenga, nigetha mundu o wothe arugame mwanya-ini ithenya-ini ria Steve Mulumba, nari o mwena wa Kisumu kundu kuretwo Nyarenda, okorwo ndirahitia. Na Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu. Ni ihinda ria kuohora muru wa ithe witu uyu. Gutiramakania niki akinyangire, tondu murimu ona wa githo nduroneka, no mirimu ya saitani ndionekaga. Mwathani arogocwo. Ngwiciria mundu wothe ni egutwika wa kumirorera hau. Etagwo Steve Mulumba, na ni wega kurugama na muru wa ithe witu uyu. Wa mbere ni civil servant, na atari wira ndiuria gugithiaga riu, although medical cases ni koragwo ciri tofauti hanini. Family ikamutigania, ciana ikamweherera ni tondu wa murimu kwaga, ni tondu wa mathina maya. Ngai witu ni ekundeithagia mahinda maria ngwaragia na andu aya, na ria ngwaragia na mutumia uyu cucu wa ciana. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mitego ikoragwo igitwo nginya kwanyu wira-ini, no ndumitaukagwo. Tamba weherie uhoro wa kihumo giaku, tondu o andu ni makiri culture yao, na ni kuri andu culture yao ri urogiti thina. Ona Gikuyu turorete hau na niho tukinyite. No Ngai ni ekundeithagia uhoro wa urogi wa kuria andu marutagira mawira, kuria andu marutagira mawira ndungata cia Ngai. Na ni nguririkana hindi ndathomithitie andu uhoro wa mbeca ikoragwo iteyangitwo bara, tondu ni ciagire value maciringi. Tene gwakoragwo mateni, matururu, mathumuni. Riu ona ni uguthio na gwakora 5 bob, 10 bob na maundu ta macio. Uthamaki wa nduma
no thamaki wa Saitani ni wihitite ni tondu wa wira wa Ngai. Nego iguithikaga thiini wakwa kuguru guku gutiri gwiki. He haria thina uyu umite, na tondu turi athure na tukamurwo ni Ngai, ngwenda twitikanirie hamwe ithuĩ twi guku thiini wa Kiambu County na andu aria makiri thiini wa Nairobi County na andu aria matuthiururukiirie ona andu aria mari mabururi-ini ma nanja, twambararie moko maitu tumaroretie kuri Steve Mulumba o thiini wa Githumo. Bwana asifiwe sana. Na twitikie Ngai ni ekumuohora na Ngai ni ekumuhonia kuguru kuu. Bwana asifiwe sana. Na ngwiciria ni twanyitanira na ngwiciria twi hamwe na twambe tu concentrate na undu umwe na andu aria othe makinyite na aria othe twi woro-ini. Ngai amurathime. Mbica ĩyo tondu nĩ mwamĩkĩrĩrwo na nĩ mwamĩona rĩu no yambe thenge, no rĩtwa nĩ Steve Mulumba na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekũmũhonia. Bwana asifiwe sana. Ndigwĩciria hena mũndũ ũtanona mbica ya mũthigari ũcio, na twĩtĩkie nĩ tũkũmũhoera. Hallelujah. Hinya no thamaki nĩ waku, no torania wa maundu mothe nĩ waku Ngai. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũtũthikĩrĩria nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndungata ciaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tugomanĩte ho nigetha tukuhoe na tukwambararie. Tugomanĩte ho nigetha tukwĩnyihirie muno na tukwĩre wĩ Ngai witũ. Nĩ ruo runene Mwathani, nĩ thĩna mũingĩ muno Ngai, ona nĩ kĩeha kĩingĩ ma kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma kĩnyitaga mũndũ mahinda marĩa agĩa na thĩna wa mwĩrĩ. Meciria nĩ mahagaigaga, ngoro nĩ teng'eraga, thugundo cia ũru no nyingĩ ma, no we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩngũgũtĩa na ngagũkumia Mwathani, nĩngũgũtĩa na ngakwĩnyihĩria mũno Ngai, tondu we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ twambararia moko maitũ na igũrũ kũrĩ Stephen Mulumba arĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, kaunti-inĩ ya Kisumu. Na tondu nĩ ũmũĩ makĩria ma ũrĩa tũmũĩ, gũtiramakania nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩkĩte thĩinĩ wa kũgũrũ-inĩ gũkũ. Gũtiramakania nĩ atĩa gwĩkĩkĩte nĩgetha akorwo mũrwaru ũũ. Gũtiramakania nĩkĩ akinyangire na nĩkĩ ahakirwo magũrũ maya. Gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ marutirwo nĩgetha wonje ũyũ aikĩrio thĩinĩ wa magũrũ-inĩ make. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ we thamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rũthĩrĩria wone atigĩtwo arĩ wiki, rũthĩrĩria wone mathĩna marĩa aragerera thĩinĩ wamo. Ti-itherũ he handũ hakinyaga mũndũ akenyarara na akemena mũno.
no nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩngũkwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga na ũgeka maũndũ ma kũgocithia na kwĩgocithia. Tũgakũnenehia mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku, tũgakũnenehia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ũnene waku, ndarĩria kũgũrũ gũkũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria na ndoiga kũgũrũ gũkũ nĩ kuohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩrĩ wa Steve Mulumba ndaũrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩmuohora na ngĩmũtigithũkania na maroho ma itũũra rĩakwao, ngĩmuohora na ngĩmũtigithũkania na maroho ma kĩhumo kĩao, ona ngĩmũtigithũkania na kĩgongona gĩa kũrĩa atindaga wĩra. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani mĩbango ĩrĩa ũbangĩire mũthuri ũyũ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, nĩ ndamĩbangũra yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũru wothe wathĩrĩirio magũrũ-inĩ maya, ũru wothe wathĩrĩirio thĩinĩ wa mũthuri ũyũ, nĩ ndaũkinyia mũthia, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe na hotithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩhete hinya na wathani wa gwatha mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thamaka nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, onekana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Hamwe na Steve Mulumba nĩ kũrĩ na angĩ marwarĩte, na nĩ kũrĩ na angĩ megũtũmĩte mbica ciao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamatigithũkania na gĩkuũ, ndamatigithũkania na mĩrimũ ĩno, na ndaria kũhona na ngakenio nĩwe, tondũ nĩwe tũrahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũtiramakania Saitani atũikagĩria mĩguĩ ĩrĩkũ, gũtiramakania nĩ roho rĩkũ ũtũmagwo thĩinĩ witũ wa discouragement, no nĩ ndĩretĩkia wĩ Ngai ũkũhotana thĩ ĩno ĩmenye wĩ Ngai, andũ aya mamenye wĩ Ngai, na maikare mataũkĩtwo nĩ mawĩko maku na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Steve Mulumba hamwe na arĩa angĩ othe matũmĩte prayer request, gũtekũmakania me mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ, kana me bũrũri-inĩ kana marĩ mabũrũri ma nanja, ndaria kũhona, ndarekereria hinya wa ũhonio o harĩa mũndũ arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mũndũ arwarĩte, ndathĩrĩria andũ aya aku kũhona Mwathani, na nĩ ndamohorera kĩgongona-inĩ hotithĩtio nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩatha rĩera rĩrĩ rĩkinyie ũhonio itũũra rĩa Gĩthumo, ngĩatha rĩera rĩrĩ rĩkinyie ũhonio kona ciothe cia inya cia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mekwamũkĩra hinya ũyũ nĩ mekũhona, arĩa mekũigua mũgambo ũyũ nĩ mekũhona, na arĩa megwĩtĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe nao. Wega waku reke ũtũigane. We nĩwe Ngai hinya witũ, na we nĩwe Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ maitũ mothe. Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria thayũ, gĩkeno nĩ gĩaku na nĩwe ũrekagĩrĩria gĩkeno. Ohora andũ aya Mwathani, no meke maũndũ mega. Ndeiga harĩ we Ngai, nĩ kũrĩ andũ mena ruo rwa ngoro na andũ mena mathĩna maingĩ matitikithĩtio nĩ mũcukani. Mĩrigo ĩno yothe Mwathani ndaũra andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai. Mahũthĩrie mũikarĩre na mũtũrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ hinya mũingĩ Ngai ũrĩa wĩgocithagia naguo, na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai, ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndeganĩte na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria marĩa mangĩtũmwo kuma kusimu, ndeganĩte na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria marĩa mangĩtũmwo kuma kusimu, marĩa mangĩtũmwo mĩena yothe na yumaga rũhuho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndegitĩrithia niĩ na mũtumia wakwa na ciana ciakwa, ngĩtĩkia wĩ Ngai, na ngĩgitĩrithia kĩgongona kĩa Ngai, na ngĩgitĩrithia ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ngĩmagitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Hinya waku ũhorana nĩ waku,
hinya wa kuhonania ni waku niguo ndetia werekere kuri andu aya arwaru aya matumite prayer request aya mari na maruo na aya mari na mathina na weka uguo ngumo nogoci ni ciaku ni kuri mutumia ujirite agandite mwiri akaganda mwiri ciumia ithatu mwena umwe akaganda na ti stroke ona kunya ndareigua ona guthwo ndareigua we Ngai uturaga muoyo mirimu ino ni ndamirega thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na tondu ni mwariguo na ni ndungata na ngombo ya wira waku na tondu wi mwihokeku wigocithie mwiri-ini wa mwari wa ithe witu uyu Ngai kigongona githingu no theru ndanengera na miri moko-ini maku muhonie ni tondu ni uri tha muiguirire tha ni tondu ni uri hinya muohore gitanda-ini giki agandeirio ni ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru amukirai hinya wa Ngai uri orekagiririo kuma giti-ini gio thingu na gio theru hinya uria wohoranaga hinya uria honanagia hinya uria teithagia aria matari na hinya uria wikiraga aria ahinyaru mekagira hinya no kamatoraniria ni tondu ni Ngai ritwa ria Ngai witu rirotugira ndaria kirathimo no tugi wa Ngai ukorwo ri hamwe na ithui hinya wa Ngai witu ukorwo ri hamwe na ithui no torania wa Ngai witu ukorwo ri hamwe na ithui twi moko-ini maku Mwathani ni tondu we niwe Ngai witu ni tondu we niwe gikeno gitu na we niwe Ngai uria twendete na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you. Nakamenyekane kuga na gwika witikio tarime kocio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane kwa igoro cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Sirote manitio jae no mumeui no
mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wake tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũtikahumbwo kanua na yaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Kaiũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Kaiũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Kaiũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo yaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Kaiũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Kaiũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Kaiũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Kaiũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota
igũrũ nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Haleluya, mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno nĩ tondũ ona gũgĩkirĩrĩria twambe tũkĩgoce Ngai na twambe tũkĩrahe Ngai thutha wa gũtoranĩrio mbara nyingĩ. Kĩgoco nĩ kĩega tondũ kĩainirwo nĩ Miriamu mwarĩ wa nyina na Musa akĩgoca Jehova. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai amũrathime muno muno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria ona gũgĩeterera na gũthikĩrĩria nyĩmbo icio ciĩho thĩinĩ wa YouTube, na nĩ ndĩretĩkia ona icio ingĩ Ngai witũ atwĩhokera no igũka. Mwathani arogocwo muno. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo magĩsupport ministry ĩyo ya Hwa-ini. Ngai amũrathime muno muno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie muno maũndũ-inĩ mothe. Icio nacio irutĩtwo irĩ seti ya 4 nyĩmbo 4, o mũndũ akoiga niĩ ndikũhota kũruta 3 ngũruta 4 na ngakĩgoca Ngai. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 119 Saburi ama Psalms 119 ũthiũ harĩa thĩinĩ kamũraini ka 105. Bwana asifiwe sana. Thaburi tũtithoma yothe na nĩguo ndĩramwĩrire kiumia gĩkĩ nĩguo tũgũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia haha na ũkanyita, bata nĩ ũkanyita na ũkandĩka. Ũguo twĩ thĩinĩ wa Thaburi 119 kamũraini ka 105 na nĩ tũgũthoma tũmĩraini tũigana ũna ũrĩa Roho wa Ngai witũ egũtũteithia. Na mũririkane twĩ rũgendo tũnyitĩte na nĩkĩo itarenda kwamba gũconcentrate mũno na maũndũ marĩa tondũ ndamwĩrire mahoya marĩa tũrahoya andũ mambĩrĩrie kuma Danieli 3 ũthiĩ ũthomete na wenda kũrĩkia ũrĩkie Danieli yothe tondũ kinyĩte chapter 12. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũguo ona twaga kũingĩra Danieli-inĩ, ona twaga kũingĩra Jeremia-inĩ, ndũkaigue wĩna thĩna nĩ tondũ no nginya ũrutani ũrĩa tũrendwo kũrutwo rũgendo-inĩ rũrũ tũũnyite na tũũrũmie mũno. Na nĩngenire mũno nĩ tondũ mũthĩ nĩngĩire na ciũria ta 4 cia andũ arĩa akũrũ makoria atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ twĩna mĩaka 71 rĩ, ũngĩa makirie mũno anjĩre na mĩaka 81. Ndamũrĩ na nĩwĩroragĩra atĩ ona nĩ ndĩhingũragĩra ona ũcio 71 anjĩrire no nĩ njũĩ gũcaina nĩ haha Gatũndũ no cio mwanjĩrire nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo hetirwo atĩ karĩtwa kau nĩ Karora haha ũrorete Kamae mũhaka-inĩ wa Kiambu na Nyandarua, na ndamaka mũno ndaigua na kũu no tũranyitĩkana wega. Mwathani arogocwo mũno. Andũ aya akũrũ nĩ tondũ wa hinya wa mwĩrĩ gatagatĩ-inĩ kũringana na ũrĩa njĩkĩte research ya kiugo kĩa Ngai, mũndũ mũkũrũ ũrugarĩ wake umanaga na irio iria ararĩa, na angĩaga kũrĩa hinya wake wa mwĩrĩ no wage. Na tũtirĩ haha nĩgetha tũhatanĩrĩrie, Mwathani arogocwo, kana tũhinyanĩrĩrie, kana tuonekane nĩ irua rikĩru mũno, kana nĩ iruagĩrĩru mũno. Andũ aya akũrũ nĩ ndĩmaheire rũtha ndamũria ndamera atĩrĩ nĩ tondũ wa hinya ũrĩa umanaga na irio iria mũrĩaga rĩ, inyuĩ rĩagai mũkahũna. Kĩrĩa mũgwĩka rĩ no gũtambũrũkia moko manyu mũrĩtambũrũkagia mũkera Ngai atũririkane rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte. Mwathani arogocwo. No ũngĩkorwo wĩna hinya extra ũkũigua nĩ ũkũhota kwĩhinga, ndũkaigue wĩna thĩna. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ũngĩanjĩrire we angĩaga kũrĩa nĩ athiũrũrũkaga mũno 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 na nĩ mũkũrũ, na ndakĩmwĩra maitũ rĩaga na mahoyaga na mũthuri wake, na njĩra mahoyaga maturĩtie maru kwao nyũmba nĩ ahonoki. Na njĩrire nĩo mambĩrĩirie kanitha wa atũmwo, kanitha wa arutwo, nĩ twarangirie nao mũno na ndakena mũno na ndaigua ndaiganĩra mũno nĩ tondũ nĩ ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndamera mũtikaigue mwĩna thĩna. Anjĩrire matiganĩte na mĩaka 3 na mũthuri wake, ũguo na 81 mũthuri wake na kĩ ena 84.
na matũrĩte hamwe, matũrĩte ũtungata-inĩ hamwe, matũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai hamwe. Mwathani arogocwo. Atĩ ona tiga nĩ harĩa mathamĩire na kũu Kamae kũrĩa matungataga manjĩrire gwĩtagwo atĩ we ndũkamake, nĩ ndiganagĩrwo mũno no nĩ maũndũ makĩrĩ maingĩ, ũguo ndũkanduagĩre. Na make request ndamera atĩrĩrĩ, mũrĩetĩkĩrie na mũrĩohore na mũtikaigue mwĩna thirĩ. Mĩĩrĩ ĩyo yanyu rĩu ndagĩka-inĩ nĩ ĩrabatara ũrugarĩ. Mũndũ ũcio no age kũrĩa thikũ 2 mara macokanĩrĩre ũrĩmwe to mwĩrĩ wake nĩ ta wakana. Ndamera kwanja mũkarĩa mũkahũna, mwamenya twĩ kĩrĩma-inĩ wĩra wanyu nĩ mũkarĩa na mũkanyua nginya thubu mũkahũna piũ, na inyuĩ mũtikoime mahoya-inĩ mũkĩrathima ciana ici cianyu nĩgetha itoranĩrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo kĩũria kĩu ngũrĩtio nĩ andũ a kuma mĩaka, nĩ andũ ana morire, ũmwe wa Gatũndũ, ũmwe wa Kamae, acio angĩ ũcio angĩ marorĩtie ira nĩ ndaririkana, no ũcio ndakinyĩtie mĩaka 17 wa 68, na no marakĩũria ciũria ta icio tondũ angĩ marĩ ona mathĩna ma mĩĩrĩ, angĩ mĩĩrĩ no ĩna mĩrimũ, ĩna diabetes, ĩna high blood pressure, ĩna no tocio wa Gatũndũ ekũngenagia mũno akĩnjĩra niĩ ndĩciĩtaga nyamũ icio maitũ Ngai akũrathime. Nĩ wanjiko nĩ save namba ciaku, Ngai akũrathime. Na nĩ njũĩ na rĩu ũrĩ mĩtambo-inĩ na nĩngenerio nĩwe mũno mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũheire rĩa kwaranĩria nawe, na Ngai akũrathime. Nake Hana Wanjirũ kũu mwena wa Kamae, mũthiĩ na mbere na mũnyue gacũrũ wega, mũhũne tondũ nĩ mwĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Ũguo inyuĩ mũrĩe na mũnyue, na ndingĩũrio nĩ kuuga ũguo, ndingĩũrio nĩ mũndũ, onawe no ũgwĩtĩkania na niĩ mĩaka ite akĩhinga na Esther Karanja, na Esther Karanja ndakinyĩtie 48. Mwathani arogocwo. Yenya rĩu nĩ iritũ. Ũguo rĩ, tondũ nĩ aciari aitũ rĩ, na nĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rĩ, rekei marĩe na manyue na mahote kũmeria tũtawa tũrĩa mameragia, na macoke nao marũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ. Manjĩrire ona tũtiroima nyũmba nginya rĩrĩa mahoya maya megũthira. Ũguo twarĩa na twanyua nĩ tũkũgĩa rĩu ningĩ na hinya wa gũgĩikara mũno na kũhoya mũno. Na njĩra hakwa harĩa tũhoyagĩra twaraga mũgeka mũtune na mũthuri wakwa, na mũndũ nĩ arĩ cuka wake wa gũkomera agĩthaitha Ngai. Ndoria Mwathani, Ngai kũrĩ ona matigari ma Ngai, ndũkeyone, ndũkone tarĩ we. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno Ngai etigĩirie. Bwana asifiwe. Nĩ ithuĩ tũtuĩkana na nĩtũgũkinyia mĩaka ĩyo, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũmĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na mũikare mũiganĩire tu nĩ tondũ wa Mwathani, na mũikare mũmenyete Ngai arĩ hamwe na inyuĩ, na maruo mothe marĩa mũragerera thĩinĩ wamo ti atĩ Ngai witũ ndaramona, Ngai witũ nĩ aramona. Wendo ũcio mwĩnaguo wa gũkorwo mwĩ mahoya-inĩ, ndenda gũcĩa haha, wendo ũcio mwĩnaguo wa gũkorwo mwĩ mahoya-inĩ, mũikare mwĩ mahoya-inĩ na Ngai witũ nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Nĩ message ingĩ ndũmĩirwo yangenia mũno, oya mũndũ mũkũrũ, na nĩ ngwenda ndiramĩona nĩ nyingĩ, ndiũĩ kana nĩ gũci highlight ndĩgĩci-highlightaga handũ. Nĩ ngwaria na andũ akwa manyonie maũndũ maya ma kĩrĩa. Ngai witũ no mwĩhokeku, ngamenya kũmĩ-highlight, ndathiĩ kũmĩruta ngakĩmĩruta o rĩmwe. Nĩ twakinya hau thĩinĩ wa Thaburi 119 kamũraini ka 105. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma, kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na tũrĩ o rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte, na twaga kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli ndũkarakare, twaga kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Jeremia ndũkarakare, na rĩrĩa twaingĩra ũkaigua wiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na tigũtiganĩria tũtiganĩirie, na tigũthama tũthamĩte. No ririkana hena wĩra twambĩrĩirie ũrabatarania hinya extra. Nĩ tũrabatara gũthiĩ an extra mile, na gũthiĩ an extra mile itũ nĩ gũtuĩria kĩrĩra wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na kiugo-inĩ gĩkĩ kĩna ũthamaki, kĩna ũtonga mũnene, kĩna hinya mũingĩ, nĩ kĩrũaga mbara, nĩ kĩninaga mĩrimũ, nĩ kĩninaga mathĩna, nĩ kĩninaga wonje. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka rũgendo rũrĩa tũnyitĩte niĩ nawe, iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani.
na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ understand ũrĩa gũkĩhana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Ũhoro ũrĩkũ? Ũyũ wa Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩ tawa rĩrĩa kwĩ nduma atĩ gĩthiĩ akĩmũrĩkĩire magũrũ maku ũguo harĩa megũkinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ tawa ũmũrĩkaga makinya makwa. Atĩ ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo theri nĩ kiugo kĩa Ngai. Na gatagatĩ-inĩ ka rũgendo rũrũ tũrathiĩ tondũ nĩ rũritũ, nĩ tũrabatarania tawa. Tũtikahane airĩtu arĩa 10. Na tũtikahane ahunjia arĩa mendete kũheo. Njugaga mendete kũheo ta atumia rĩngĩ tondũ atumia no nginya ũkĩgũre cumbĩ, no nginya ũkĩgũre tũmacani. Airĩtu arĩa 5 akĩĩgu marĩ ahunjia no nĩ arĩa mendete kũheo. Matiũĩ kwĩmathĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Na nĩkĩo maritũhĩirwo nĩ rũgendo rĩrĩa nyũmba ciacokirio mĩrango. Na nĩ ũkuona matingĩigua thoni. Ihinda nĩ rĩkinyire nĩ kũgĩire na lockdown. Kwahingwo na gwatuĩka gũtirĩ kuma nja na gũtirĩ na maguta nĩ mathira. Bwana asifiwe sana. Magĩciria gũthiĩ kũgia tondũ mũndũ warĩire rĩ athĩnagia waigire. Mũndũ ũrĩa warĩire ciake athĩnagia mũndũ ũrĩa wacevire. Mũndũ ũrĩa waigire ciake nĩwe athĩnagio. Magĩthiĩ magĩkora aruna ao makĩmera tũhei maguta tondũ matawa maitũ nĩ mahora. Na waya makiuhiga makiraga na anointing yao makiuga ĩhĩ tondũ mũhikanie hakuhĩ gũka. Thiĩ mũgacarie maguta kũrĩ arĩa mendagia. Mwathani arogocwo. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte na rũgendo rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo rwa kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa ũhoro wa Ngai tũrabatara maguta maitũ makorwo matawa maitũ makorwo maiyũrĩte maguta. Na matawa maitũ nĩ ngoro citũ cikorwo citongoretio wega na ikarĩithio wega na ikamenyererwo wega nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na kiugo kĩa Ngai gĩkĩ nĩ gĩgũtũma magũrũ maitũ marũngĩrĩrie njĩra. Nĩ twanyitanĩra. Ũtheri ũrĩa ũgũtuonia njĩra nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ kũrĩa tũrĩkinya nĩ tũrĩkinya kũndũ gũtuke. Na nĩ tũrĩhĩtũkĩra kũndũ mũtitũ-inĩ kũndũ kwĩna nyamũ ndĩani. No gatagatĩ-inĩ ka nyamũ-inĩ icio ciona ũtheri ũrĩa tũmũrĩkĩire nĩ gũthenga irĩthenga ithuĩ tũhĩtũke twĩthiĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Ũguo nĩgetha tũhote gũtũbora kiugo-inĩ kĩa Ngai na rũgendo-inĩ rũrĩa tũrĩ, no nginya tũkorwo twĩ well equipped na kiugo kĩa Ngai. Na tũtigakorwo nĩ gĩa kũgwatio, gĩkorwo nĩ gitũ gĩa gwĩtuĩrĩria kĩrĩra kĩgongona-inĩ na kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na Biblia ĩyo wĩnayo ũmĩmenyerere mũno. Ũmenyerere kĩrĩkanĩro kĩu wĩnakĩo kĩa mũndũ na Ngai. Gĩkĩ gĩkĩrĩte mabuku marĩa mararutwo, gĩkĩrĩte mawatho marĩa marutagwo na makarekondwo ma gwatha bũrũri mũgima. Gĩkĩ gĩathaga thĩ yothe na nginya igũrũ nĩ gĩgathamaka tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Jesu witũ arokumio mũno. Ũguo nĩ ihinda ritũ tũtumũre tũnua twitũ tuge atĩrĩrĩ na tũnyitane hamwe na twĩtĩkanĩrie hamwe. Ngai, ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Ndiroĩ no hote gũkinya haha nginyĩte. Ndiroĩ no hote gũkinya refu ĩno nginyĩte. No nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ waku njiguĩte na matũ makwa. Ngawĩthomera na ngawĩyonera. Naguo roho wa ũtaũku ũkagĩa igũrũ rĩakwa. Nĩ ndaũkĩtwo nĩ ũhoro ũyũ waku. Na ngamenya ti itherũ nĩ tawa
umurikagira makinya makwa. Mwathani arogocwo. Nĩ tawa umurikagira makinya makwa. Nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Bwana asifiwe sana. No ũtheri wa Ngai ũgĩgũtongoria nĩ kuga wĩ mũthure na wĩ mwamũre hau ũnyite mũno. Musa amũrwo nĩ Ngai na therio nĩ Ngai nĩgetha atongorie Isiraeli. Musa ndaroimagara wiki. Nĩ itu rĩa mũthiaga mbere. Kwĩ nduma ũtheri mũnene. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyararaga Ngai, ti kuga ũtheri ũcio nĩ warutirwo thĩ ĩno wĩkuo nĩ tũtoĩ kũwĩtia na kũũhũthĩra. Ti kuga itu rĩu nĩ rĩathengire, ti thengu, nĩ waganu witũ watũraihanĩrĩirie na riri wa Ngai. Waganu wa kĩgongona nĩguo watũraihanĩrĩirie na riri wa Jehova Jire. Ruo tondũ andũ matungataga mena ruo na mathĩna. Nĩ ũratungata no ndũrenda kuona mwarĩ wa ithe wanyu. Nĩ ũratungata no ndũrenda kuona mũrũ wa ithe wanyu. Nĩ pastors aigana mena makora, no nĩo mahũrithanagia kwao mĩciĩ. Nĩo marũithagia mbara kwao mĩciĩ. Nĩo matunyanaga mĩgũnda. Pastor na agakorwo ndarenda mũrũ wa nyina aheo gacere ka mũgũnda. Agakora ndarenda mũrũ wa nyina aheo gacere ka mũgũnda. Aratongoria kĩ? Ũguo itu ona korwo rĩgũkaga kwa mũtungatĩri ũcio rĩtingĩona ha kũrũgama. Nĩ rũmena rũrĩa rwĩ mũciĩ ũcio. Itu ona rĩngĩkorwo rĩgũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, angĩkorwo nĩ ngũnyararire nĩ tondũ wa ũrĩa ũhunyũkĩte na nĩ tondũ wohothaga 20 na harĩa harĩ mũndũ ũhothaga 100. Ngatĩĩra mũndũ maũthĩ. Mwathani arogocwo. Itu rĩngĩkorwo rĩgũkaga kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus rĩtingĩona ha kũrũgama ariũ na ithe witũ, tondũ itu rĩrũgamagĩrĩra riri wa Ngai. Na itu rĩa thengio Roho Mũtheru nĩguo okire thĩinĩ igũrũ rĩa atũmwo rĩrĩa matũnganire marĩ Jerusalem thĩinĩ wa atũmwo 2. Hau nĩho itu rĩathirĩire hinya, na ti kuga atĩ nĩ gũthira hinya atĩ rĩtingĩruta wĩra. Aca ngwĩci ũnyite. Ũguo Roho wa Ngai ndangĩoneka handũ harĩ kĩnyararano, ndangĩoneka handũ harĩ rũitho, ndangĩoneka handũ harĩ rũmena, ndangĩoneka handũ harĩ ũtunyani, ndangĩoneka handũ harĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, ndangĩoneka. Ta thikĩrĩria haha na ũnyite wega. Ona ndĩ mũtungatĩri ingĩthiĩ maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire na njuke ndũgamie magũrũ makwa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, magũrũ makwa matingĩmũrĩkĩrwo nĩ ũtheri ũyũ. Matingĩmũrĩkĩrwo tondũ nĩ thahirie kĩgongona, ngiunire watho wa Ngai. Tondũ maandĩko maroiga thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 6:11, tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Ũguo andũ acio matetĩkĩtie wĩtigithũkanie nao, tondũ we ndũrathiĩ kũmakũra. Andũ moigaga atĩ nĩ andũ mangenagia, andũ moĩ gũkuti Bible na andũ nĩ mamĩũĩ ngwĩre. Ai, ona Jesũ akĩrĩanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Sakayo, mũndũ mwĩhia mwĩtĩtie cigoti. Nĩ kũingĩria magũrũ ma Jesũ, nĩ kũingĩria maingĩririe ũhonokio mamũrĩkĩirwo nĩ ũtheri, tondũ okĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Mwathani arogocwo. Makĩingĩria ũtheri wa ũhonokio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mwĩtia mbia cia igoti, na nĩkĩo ũhonokio wonekana ũyũ indo iria tunyanĩte nĩ gũcokia cokirie, no we ũroiga wĩ mũhonoku na nĩ gũtunyana ũratunyana. Nĩ wakĩona difference mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ nduona hau ũrĩa hakĩhana. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ona Sakayo arũgama oigire nuthi ya indo ciakwa nĩ ngũcihia thĩni. Igai namba 1. Igai rĩa kerĩ, mũndũ wothe ndunyĩte kĩndũ gĩake nĩ ngũmũrĩha maita 4, tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ona we ũngĩtunyana gĩcunjĩ gĩa 10 ũbatiĩ gũkĩrĩha na 5%.
niguo mandiko moigaga. Sakayo akimenya ni mandiko aya ni ndimatunyite ngumariha maita maingi nigetha ni ndirathimirwo. Thutha wa Sakayo gwika uguo Jesu akiuga onei kuhonokanio ni kuonekanite guku muthenya wa umuthi. Uguo ni uhonokio watwaritwo thiini wa nyumba-ini iyo. Mwathani arogocwo. Maguru maitu matikumurikirwo ni utheri makorwo maraire makinya ndaci-ini, makorwo ni maingirire igongona-ini itagocithagia Ngai wa Isiraeli. Uguo itu ritingioneka kigongona-ini, hinya wa Ngai ndungioneka kigongona-ini, utorania wa Ngai witu ndungioneka kigongona-ini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uhoro waku ni tawa umurikagira makinya makwa, ni utheri uria unyonagia njira. Ni utheri uria tuonagia njira. No ndungituonia njira waririkana maguru maku moima kurumana, ukumatwarite mathie makagere ngero, ukumatwarite mathie umaraini, mathie utheri-ini, mathie maundu-ini maria mangi. Ngai arotuiguirira tha. Utheri uyu ni uthamite kigongona-ini ni tondu wa makinya ma thĩnjĩri Ngai gutinda itindo iria itagĩrĩire, ni tondu wa andu a Ngai guikara itindo-ini iria citagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Tariu athĩnjĩri Ngai ni matũnganaga mĩcemanio ya kugeria kunina upcoming pastors aria mararahuka tondu matirenda kunyitirira wira wa Ngai. Norore your assistant pastor wanyu angihunjia kuri senior pastor ucio ni kuingatwo kanitha, kwanja rohetie ambiririe kuonio cioneki na ambiririe kurota iroto, ambiririe kuga pastor ni aronirwo kwa mutumia wa ndigwa, na mutumia ucio ni aragire nda na araruta na ni ya pastor. Wewe ugutwarithio kinye juu hawataki. Uguo utheru ndungionekana kigongona-ini. Athĩnjĩri Ngai tigai kurekereria ng'ondu cia Kristo. Aria matari na hinya mekire hinya, aria matari na uhoti tuikai mutirima wao. Atumia ndigwa aria magite thayo tuika thayo ucio wa mutumia wa ndigwa o kiugo gĩa kũmũmĩrĩria tu. Aria moritwo ni hinya mekire hinya, no tigai kumathinikania mukoya aria mena nyama njigu ta Githiri na aria angi. Bwana asifiwe sana. Utheri uyu ni ugutumurikira wona nginya maguru maitu mathera. Bwana asifiwe sana. Uhoro waku ni tawa umurikagira makinya makwa, ni utheri uria unyonagia njira. Ni kiugo kirito muno. Na mundu uyu gwitwo David amurikagirwo njira e mutito-ini, akigiana na nduba na miruthi igioka kuria mburi cia Jesse, agianaga na nyamu cia githaka na hotana githaka. Utheri uyu niguo wamumurikiire ukimutongoria hari Goliath, akigia ngumo na akigia igweta. No ihiga rimwe tu ritume ume githaka na umenyekane, no ihiga rimwe tu. Bwana asifiwe sana. Ni gwitikira makinya maku matongorio ni Ngai. Ihiga no rimwe rirabatarania ritongoretio ni Ngai na rikiritwo hinya ni Ngai. Uguthe thu iria nyariraga nginya Aisiraeli. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiri thiini wa Kamũrĩni ka 106 na twi thiini wa Thaburi 119 na ndiregetha ndiramenya niki. Kwihita ni ndihitite na uhoro ucio ngawigwatira ngaugwatiria. Haya, Mwathani arogocwo. Tiga itheru no uhoro uyu. Gia na mwihitwo mwega na murumu wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na mwihitwo uria kwihita ugwatirie. Ni matua ndatua ni ngwambata kirima nitatoboa, ni ngwikira hinya, ni ngugwatiria mwihitwo uyu. Ndigũcenjia. Ndugatuike mundu tari ni kuri na sorry to say
nĩ kũrĩa thĩnjĩri Ngai matuĩkire puppet cia itonga. Na ndĩraririe ũguo handũ harĩa atungatĩri maraigua ta ndĩroiga ũru. Niĩ ndikũhũthĩrwo ũru. Iyo nimekataa. Utonga waku ndũrĩ handũ ũrokĩra na ũtungata wakwa niĩ. Ti utonga ũnjĩtĩte, nĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na mwene wĩra angĩremwo nĩ kũ-provide indo cia kũruta wĩra, wacha kazi ikae. Ona gũtirĩ mũthigari wĩgũragĩra uniform, ona tocio twahoera haha. Gũtirĩ uniform wĩgũragĩra. Na rĩu kũgũrũ nona gũtingĩkĩrwo kabunja. Nĩ kũrwarire nĩgetha ũrutani na hinya wa Ngai wonekane. Bwana asifiwe sana. Tigai kũhũthĩrwo ta puppet. Mwĩmenyeire mwĩtaũkũ atĩ nĩ kũmenyekaga waikĩrio ciringi 500 ũgũthiĩ ihenya kũrĩ cio gũikĩrio 500 nĩgetha mũkahoe nake. Tarĩ kũhakwo tũrahakwo tungata-inĩ ũyũ. Gĩa na mũrũgamo na ũgĩe na mwĩhĩtwo mwega na mũrũmu. Ũgĩe na mwĩhĩtwo mwega na mũrũmu. Tiga kũhũthĩrwo ta puppet. Yes. Na ndĩrarĩria tungatĩri na ndĩ wabici-inĩ ĩyo. Na nĩ kũrĩ andũ mendete kũhũthĩra maguta ma Ngai ũru mũno. Na nĩ kũrĩ andũ mendete gwĩtanio namo. Tau kũrĩ ũngĩranjĩrĩte thiĩ gwake mũciĩ nĩ ekũmenya kĩrĩa gĩkũngĩra na gĩkũnjokia. Ndĩramwĩra ona gĩa gũka ti thĩna. Wabici yaku ndagĩra kĩ? Nyũmba gwaku ndagĩra kĩ? Ndũke kanitha-inĩ, ndũngũre kanitha-inĩ. Niĩ ngĩtungatagĩra kanitha-inĩ. Ona itarakĩenda ũke gwakwa mũciĩ. Ndũke kanitha-inĩ. Anjĩra ĩhĩ we nĩetĩte atungatĩri aingĩ magathiĩ. Ndama matũraga atĩa? Ithe ndwakĩmaninire githĩ matiagĩthirire. Ndũkũnina na gĩtheri kĩu gĩako kĩa mboco igĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũtigai gwĩkĩrĩra nda citũ tarĩ Ngai. Gũtongorio nĩ karia ka ngirathi. Atĩ we kũu twathiĩ atũtugaga mũno. Tamaka ateng'eraga nduka. Agateng'era wĩtagwo njoku. Agateng'era njoku agakama. Akahiũhia iria rĩtarĩ ihutie nĩ mũndũ nĩ gũtĩĩa mũtungatĩri. Ndikũrĩnyuĩra gwaku. Wabatara kũndehera iria ndehera kanitha-inĩ. Ngũrĩnyua mũno kwanja kũu ngĩthekaga. Tondũ ũngĩkorwo rĩkĩte ũndũ rĩgũkorwo rĩrĩ irathime. Magũrũ maitũ rekei mamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri ũyũ na tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na mĩhĩtwo ĩrĩa twĩhĩtĩte tũmĩgwatĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai, tũmĩgwatĩrie. Bwana asifiwe sana. Ona kwĩ hĩndĩ ndetĩtwo nĩ kambuni ĩmwe thiage kũhunjio kwao rũcinĩ. Ngĩmera ndingĩhota. Bwana asifiwe sana. Ndingĩhota. Na ti kũrega. Tondũ nĩ hunjagia kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai ahete. Na maandĩko nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia agĩcirithio hĩndĩ atiganĩirie kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ no tũrĩkinya hau nĩ tũgũthoma. Na ndiriganagĩrwo na ndikariganĩrwo. Ndingĩtiganĩria kĩgongona kĩa Ngai nyambĩrĩrie mbũrũru. Ona ndingĩtukania ũtungata na kwendia mĩgũnda. Ndingĩtukania. Bwana asifiwe sana. Atĩ wona nĩ ndaruta kandi atĩ tondũ we wĩ bishop na nĩ ũĩkaine rĩ, no nĩguo twĩragwo. Na wĩna wateja ingĩ kwanja kuma mabũrũri ma nanja rĩ, ndũkĩreke tũmatunye kũmatunya. Ndirĩ mũndũ ngwĩtunyĩra indo ciake niĩ. Na ndirĩ mũndũ ndirĩ platform ndĩroya akwendia mĩgũnda. Nĩ gũkĩte andũ aingĩ mũno waigua ngĩaria ũguo. Ngai nĩ ateithia andũ a Kenya. Anointing yarekererio nĩ Ngai tũkaga kũmĩtaũkwo. Tũkaga kũreka Ngai atũmũrĩkĩre. Kĩgongona gĩkĩ tũgakĩhurunja na biacara.
riu ndiho na riu Ngai anjihokeire nige guikara uria roho mutheru ekwenda. He mutumia umwe wahoire agorete kuria njatha-ini ningiciria atiriri akijira ati mutungatiri ngwendaga gukuona na ni ndathekire muno mutumia ucio athie oro riu na cimigire ngatithiru akijira ani ndiuma no ndui ngwenda gukugeithia no ni ngwendaga tuhoe hamwe ngiciria ni ni arera ndikimuhoe tondu uguo niguo tukimenyerete tukiaria mandu a Ngai. Akijana ni mutungatiri ukindora ri ni ndire no hinga ngoro na ndire na uru nawe leke tuhoe tunyitanite moko na ngiatheka ngigua ngoro yakwa ndire na thina na twatwakirio kanitha-ini ngikiuga Ngai nitu no mwihoke tukanyitana moko akira Ngai ta uria turaga muoyo uyu ranengerire giki kigongona ndukanareke biashara cia migunda igacire na ndukanareke wendia na wonjori ugacire ithui ni tuwi Ngai uprovidaga he ene ndambire kuhinguria maitho tutakoretwo tukiaria uhoro ucio ngiamba kuhinguria maitho twi wahoya atia mwathani yari confirmation ya Ngai yari confirmation ya Ngai leke Ngai atumurikire kigongona-ini giki erutire wira tukoigaga atiriri ithuĩ twatongoririo ni Ngai na hau tukinyite ni hinya wa Ngai na Ngai witu ndaremirwo akihoera muno mutumia ucio na agithaithanirira muno no kaigua ni ihoya rina Ngai munene muno na ihoya riroima ngoro thiini na ni ndeciragia ni niokire ndimuhoere ndeciragia riu ni muhoi muno no anyita uguo ndukaneyone ndeciragia ni mwagiriru maitho-ini ma mutumia ucio na niguo tumatumirwo ni Ngai na wamurora na kuu bara-ini kwaria mandungi mweherera bara no uthamaki-ini wa Ngai ena giti kinene muno uthamaki-ini wa Ngai ni uikaine na akihoera wira uyu muno akijira ni ndarikia uguo noguo ngwendaga tondu ni twagite he kindu turagite na ngikorwo ni Ngai ukinyaniirie ningihoya ndukagarure wira uyu ningihoya Ngai akuprovide no tonga munene akijira ni ndwiritie na ngona wendo ngigarurwo ni dhahabu kana fedha ngimwira ndikuga kana sa tondu ngigutha githuri no Ngai hotithia citikana ngarure mwathani arogocwo kwihita leke itugie na mwihitwo mwega na murumu no horo ucio twi thiini waguo Ngai witu arotuteithia muno tugwatirie thiini muno tathikiriria uigwe ati matua maku oguo me ma kihoto ni ndiri mamenyagirira haiya ni waigua ndungata ya Ngai ni mwaigua ndu haha aria haha ni mwaigua ati matua maku oguo me ma kihoto ni ndiri mamenyagirira matua maria tutuite ma gutungata Ngai kigongona-ini giki Ngai ni ari mamenyagirira thiini wa ritwa ria Ngai ne Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru to nginya twendie cumbi nigetha tuone mbeca cia kuriha andu a wira to nginya twendie migunda feturu kana dithuru ndui to nginya tukiuge uria gukiugagwo ati nigetha tuone mbeca cia kuriha andu a wira Ngai matua maria nduite mamenyagirire tondu niwe mwene wira uyu matua maria tutuite na ndungata ici Ngai moimage thutha no mamenyagirire thiini wa ritwa ria Jesu mihitwa iria turihitaga ni turigwatagiria mihitwa-ini ino na tutikugarurwo meciria na ndukamake ni andu aria mathugundagira Jehova uru matigakumakie ona watungana nao mikawa-ini makire na makinywa magicirira wira wa Ngai ndukamake
Ithuĩ ti tũremenyerera nĩ Jehova, we tiwe ũremenyerera nĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũrorio mathiko maku mangĩrĩ ma Saturday, makwa mangĩrarĩ maira. No nĩ tondũ wa matua marĩa tũtuĩte mega na marũmu, Ngai agatũmenyerera. O ũguo mũtumia atuaga matua ma kũmenyerera mũciĩ wake gwĩ thĩna kana gĩkeno, agakua ciana ciake na mũgongo na mbere, na rĩngĩ arĩ ona ihu, na harĩ kangĩ arongithia, na harĩ kangĩ karathi na magũrũ, atuĩte matua ma kũrera ciana icio na mũciĩ wake. Ũguo noguo tũgũtua matua mega na marũmu, na ciana icio Ngai agaciuma thutha igakũra na ikagimara, na ikaheo taito, na ikaheo marĩtwa manene. Na no ũcoke wone mũndũ akĩruma nyina kana ithe. Ngai toro tũteithia. Bwana asifiwe sana. Ati matua maku o ũguo me ma kĩhoto nĩ ndĩrĩmamenyagĩrĩra. Nĩ waigua indungata cia Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia kana kĩgarũrũke. Matua maku, matua makwa o ũguo me ma kĩhoto nĩ ndĩrĩmamenyagĩrĩra. Nĩ Jehova ũroiga, Mwathani arogocwo. Ngai matua marĩa tũtuĩte ma gũtungatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV mamenyagĩrĩra Mwathani. Reke tũtikanaingĩrie itherũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke tũtikanaingĩrie ũrutani mũhĩtanu kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Reke tũtikanaingĩrie sarakasi thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Reke tũgũtungate arĩ we Ngai. Na tondũ nĩ niĩ wamũrĩte ta mũthĩnjĩri Ngai mũnene wĩra-inĩ ũyũ, ihinda rĩrĩa ũkũhe gũtiramakania nĩ ihinda rĩigana atĩa. Mwathani ona akorwo nĩ ithaa rĩmwe, ona akorwo nĩ mũthenya ũmwe, tondũ mũthenya ũmwe harĩ nĩ ta mĩaka 1000, ona akorwo nĩ kiumia kana mweri, nĩ ngũmenyerera matua maya, nawe ũmamenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mwathani arogocwo. Kwĩhĩta nĩ ndĩhĩtĩte na ũhoro ũcio ngaũgwatĩria. Twatua nĩ kwĩhĩta kwambata kĩrĩma, tũkehĩta na tũkambata kĩrĩma na tũgatobora. Tũtikahane andũ arĩa mahumbagwo kanua na ihaki ta rwĩmbo rũu rũinĩtwo hau, mũtikahumbwo kanua na ihaki. Atĩ ũkiragio na kĩndũ gĩa kũrĩa we, ũgarũraga kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũgacenjia, ũtukanaga na hoi mĩhianano nigetha makũhe gacati ka magarũrĩra kana kamũbuto. Bwana asifiwe sana. Tinigetha ũgũrĩrwo gakari ga kũhunjia, no nginya ũthiĩ ũinamĩrĩre hoi mĩhianano, ũkahumbwo kanua na ihaki, ona ũgatiga wa marathima, kamera Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora, no thire itindo-inĩ cia andũ arĩa matagĩrĩire, ũthire kũhoya ũteithio kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Thiĩ ngurunga. Ngai ũyũ mbeca ciake itirĩ andũ-inĩ, ciĩ ngurunga-inĩ na irĩma-inĩ na kiugo-inĩ kĩa Ngai. No ithuĩ tũthiaga kandi-inĩ kũprintithia kandi, nĩguo tũĩ mbeca cia Ngai irĩ. Itirĩ kũu kandi-inĩ icio mbeca cia wĩra wa Ngai, ciĩ ngurunga-inĩ kũrĩa gũthambie na gũtherie nĩ thakame ya Jesu Kristo, ciĩ irĩma-inĩ kũndũ kũraihu mũno, kũrĩa tũraiguire mũndũ ũgwĩtwo James na Peter na mũndũ ũgwĩtwo Johana matwarĩtwo nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Indo cia wĩra wa Ngai citirĩ kandi-inĩ, ci mahoya-inĩ, ci kiugo-inĩ kĩa Ngai, citirĩ ageni-inĩ a gĩtĩo, na rĩngĩ arĩũka kũruta nao makĩnjĩtaga maroraga makona no niĩ. Itirĩ, niĩ ciakwa itirĩ hau, ciakwa cia kũruta wĩra wa Ngai ci haha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwene wĩra, niĩ ti ndĩhete wĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ provide hote kũruta wĩra, na njĩtagia kwanja ngĩthekaga, we mzee Ngai ngaĩra mũgũnda haha ta prodigal son, we mzee negera indo ciakwa, tiga nĩ mwana ũcio wathire kwĩikaria na gũitanga indo ciarĩo ciake. Kwĩhĩta nĩ ndĩhĩtĩte na ũhoro ũcio ngaũgwatĩria, atĩ matua maku o ũguo me ma kĩhoto nĩ ndĩrĩmamenyagĩrĩra.
nĩ tũrĩmenyagĩrĩra matua ma Ngai nake akamenyerera matua maitũ, tondũ matua ma Ngai witũ nĩ ma kĩhoto. Rekei tũmenyagĩrĩre matua ma Ngai, tondũ Ngai atuĩte gũtũrathima na Ngai nĩ eharĩirie gũtũrana hamwe na ithuĩ. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa Kamũrangi ga 1:7, gũthĩnio nĩ thĩnagio mũno, Jehova rurumukia muoyo wakwa kũringana na ona ũrĩa wanoiga. Mwathani arogocwo. Atĩ gũthĩnio nĩ thĩnagio mũno, Jehova rurumukia muoyo wakwa kũringana ona ũrĩa wanoiga. Kũnyarirwo no nginya tũnyarirwo, gũthĩnio no nginya tũthĩnio, gũthumbũrwo no nginya tũthumbũrwo, gũthĩnio no nginya ũthĩnio wĩ mũhuro wa riũa. No Ngai hithaga mĩoyo ĩno itũ kũringana na uge waku. Nĩwe ugĩte nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra, nĩwe ũtwĩrĩte atĩ ona tũngĩkarika njũĩ-inĩ itigatũrindania. Menyerera muoyo ũyũ wakwa ndũkae kũrindanio nĩ mũiyũro wa maaĩ. Menyerera muoyo ũyũ wakwa ndũkae kũrĩra moko-inĩ ma thũ iria iteng'eranagia na niĩ ũtukũ na mũthenya, ona arĩa marĩa nyũmba yakwa kĩũmbe. Menyerera muoyo wakwa Mwathani, akĩrĩ kiugo gĩake kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Tegũthĩnio nĩ thĩnagio mũno, Jehova rurumukia muoyo wakwa kũringana ona ũrĩa we wanoiga. Ũrurumukie Mwathani na ũhe hinya na ũndoranĩrie, no ũrurumukie kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, hote gũtũũra ngũtungatĩte Mwathani, na hote gũtũũra njarĩtie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, itekuongerera kana kũrutaruta, tondũ ikwenda kũrutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo kana kuongererwo matũhũhũ. Nĩ maandĩko atĩ gũtirĩ kairia kai kana gakururo gati, Bwana asifiwe sana, gatakahinga. Kiugo gĩkĩ nĩ gakururo gati gaka kana kai nĩ gĩkũhinga. Mwathani arogocwo, na gĩkũhinga igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Gũthĩnio nĩ thĩnagio mũno, Jehova rurumukia muoyo wakwa kũringana ona ũrĩa wanoiga. Ũrurumukie Mwathani, na gũtiramakania ũrĩa ndaimono cianabanga igũrũ rĩa muoyo ũyũ wakwa. Gũtiramakania arĩa tũciaranĩirwo, arĩa twĩtainwo, arĩa marĩ arata akwa, ũrĩa manacira igũrũ rĩa muoyo ũyũ wakwa, ona arĩa mananjetha mũthenya na ũtukũ. Gũtiramakania ũrĩa mananjetha, matikanyona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ wega kwaragĩrio na andũ anyu, tondũ tikuga nĩ makwendagĩra maũndũ mothe mega othe. Nĩ wega kwaragĩrio na arata aku, tondũ ti othe magũkenagĩrĩra. Kũmeraga matigakuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ megũturangwo nĩ ngoro. No maandĩko magatwĩra o thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, matitigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa eki, nĩ tondũ wa arĩa eki ũũru. Acio eki maũndũ ma wogogirĩ, ndũtigane nao. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ihinda rĩtarĩ ikuhĩ, ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ gũtemwo marĩtemwo, na mũrĩmetha mũmage, na kũhoha nĩ marĩhoha, o ta mũtĩ ũrĩa ũtemagwo kana ta ũrĩa ihũa rĩtemagwo na rĩkahoha. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo na twathĩnio, Ngai ndekwaga kũrurumukia mĩoyo itũ, Ngai ndekwaga gũtwĩkĩra hinya. Ona wakorwo nĩ ũgereirio ruo-inĩ biacara-inĩ yaku, ona wakorwo nĩ ũtahĩtwo ruo rũu ũgereirio, Ngai nĩ egũkũriũkia rĩngĩ, Ngai nĩ egũkũhe muoyo ũngĩ wĩna hinya. Ngai nĩ akwarahũrĩte na nĩ akwarahũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona wakorwo nĩ ũteangĩte mĩaka ya ũnyinyi waku, tiga kũmaka, nĩ ũkũheo muoyo wa tene na tene, waikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Na kwaga gũkorwo mĩaka ya ũnyinyi waku ũthĩnĩkĩte, ũgakua mĩrigo mĩritũ, ũgakua mĩrigo mĩritũ ũnyinyi-inĩ waku, nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene. Gĩkorwo kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩgeranio gĩaku gĩa gũkũingĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Ũguo rũgendo rũrĩa tũnyitĩte nĩ twĩkĩre hinya, na mĩhĩtwa ĩrĩa tũkwĩhĩta tũmĩgwatĩrie mũno.
maundu maria tukuiguanira nie nawe tumegwatere muno. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga gucoka kuri producer abe atuhurire rwimbo ruu ringi mutikahumbwo kanua na ihaki. Twire andu othe Jehova ni mwaki. Tondu twaga kwira andu othe Jehova ni mwaki, reke tumere wa kuigua igwe wa guikara ikare. Na nigetha tumenye Jehova uyu Ngai uyu twendete no turari horo wake niwe utumurikagira njira ciothe iria tugeraga. Tukirwo rwimbo ruu na tugoce hamwe tukenete muno. Mwaki ayure jamba Jesu murangwa utakaota koigoro nithu aya kanyumba yothe kirika niamikirire murango ri hinya ayure jamba Jesu murangwa utakaota koigoro nithu ayure jamba Jesu murangwa utakaota koigoro nithu igoro cia thi cietagwo ihaki na muthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu murangwa utakaota koigoro nithu koigoro nithu waigua witikie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nithu ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nithu wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nithu ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nithu ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nithu ayũrĩ njamba
nĩ mwaki. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani arogocwo. Ũguo tũtigatuĩke andũ a kũhumbwo kanua na ihaki. Mwathani arogocwo. Na hau nĩho bũrũri witũ ũrĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 na rĩu twĩ harĩa
thĩinĩ wa kamũraini kaigana rĩa 8. Ta thikĩrĩria wega. Ta ĩtĩkĩra mahaki ma kanua gakwa. Mahaki ma kanua gaitũ nĩ marĩkũ? Githĩ ti kũgoca Ngai, githĩ ti kũinĩra Ngai, githĩ ti kwambararia Ngai, githĩ ti kũnenehia Ngai ũyũ? Mwathani arogocwo. Gũtakĩrĩ mahaki mangĩ tũngĩhota kũruta ma kanua gaitũ makenie Jehova. Ta ĩtĩkĩra mahaki ma kanua gakwa. Jehova, maya ngũruta ona mwĩyendero, nawe ũkĩmenyithagie matua macio maku. Ngai wona ndakwĩnyihĩria na ndarutũrũra mahaki ma kanua gakwa, Mwathani arogocwo. Tondũ ngũmaruta na kwĩyendera, Ngai menyithagia, nĩguo kiugo kĩroiga, ũkĩmenyithagie matua macio maku. Matua maya tũkũmenyithio nĩ Ngai hitho-inĩ ya kiugo kĩa Ngai, hitho-inĩ ya kiugo kĩa Ngai. Na hitho nĩ Roho Mũtheru ũgũtũhithũrĩria thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kiugo kĩritũ mũno no nyite. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩguo nĩegwĩtĩkĩra mahaki maya ma tũnua twitũ, na nĩegũtũhithũrĩria hitho ciothe iria hithe nĩ mũcukani. Na tũkũruta wĩra ũyũ twĩyendeire mũno Mwathani, na tũgwĩka ũndũ wothe nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Nawe Ngai ũtũmenyithie ũrĩa twĩrĩire thĩ ĩno, ũtũmenyithie maũndũ marĩa macirĩire gwĩkwo, marĩa me hitho-inĩ. Ngai ũtũguũrĩrie, na watũguũrĩria marĩa tũgũkanja tũkanje, marĩa tũkũhĩtũkia tũhĩtũkie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai. Kamũraini ka 109. Muoyo wakwa ndũire ndĩũgwatĩrĩire na hĩ, ĩndĩ kĩrĩra gĩaku ndingĩriganĩrwo nĩkĩo. Ngai tũheage memory ya kũririkana kĩrĩra gĩaku ũrĩa kĩroiga, ya kũririkana kiugo gĩaku ũrĩa kĩroiga. Mwathani arogocwo. Ona ndakorwo nyitagĩrĩra muoyo ũyũ wakwa na rũhĩ, ndũkanareke ndiganĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Tondũ tũnyitagĩrĩra mĩoyo ĩno itũ na rũhĩ, ndũmenyaga kana woimagara nĩ ũgũcoka, ndũmenyaga kana woimagara nĩ ũgũcoka. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wĩtĩkio tũkoragwo naguo, no kĩrĩa gĩtũmaga tũmenye nĩ tũgũcoka nĩ tondũ tũtiriganĩirwo nĩ kĩrĩra kĩa Ngai. Kĩrĩra gĩaku ndingĩriganĩrwo nĩkĩo. Hau gameni nene. Mwathani arogocwo. Kĩrĩra kĩrĩa tũrathoma kiugo-inĩ kĩa Ngai tũtikariganĩrwo nĩkĩo. Kĩrĩra kĩu tũtikariganĩrwo nĩkĩo. Ũtungata wothe tũratungata tũtikae kũriganĩrwo nĩguo. Ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkamakio nĩ andũ arĩa makũrigicĩirie, andũ arĩa aganu. Ona magũtegera mĩtego, tiga kũmaka. Tiga kũigua wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 110, no thikĩrĩrie wega. Andũ arĩa aganu nĩ mandegeire mũtego, na ndigana kũhĩtia njĩra ya mataro macio maku. Tũngĩaga kũhĩtia mataro ma kĩrĩra kĩa Jehova na ũhoro wa Jehova, ona tũtegeirwo mĩtego nĩ andũ arĩa aganu, tũrĩthiaga tũmĩrũgĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona mĩcemanio yacemanio nĩ tondũ witũ, ĩrĩharaganagĩra hau, ĩrĩthiragĩra makĩrĩkia kũinĩkĩria gacai ũguo, maũndũ marĩa mothe mekwaragia magathira. Na nĩwe ũgũciragĩrwo, nĩwe ũgũthugundagĩrwo maũndũ ma ũũru. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa aganu nĩ mandegeire mũtego, na ndigana kũhĩtia njĩra ya mataro macio maku. Ũguo tũtikũhĩtia mataro ma Jehova. Ariũ na ithe witũ, tũtiĩhĩtia. Na hau ũkururĩre mũno. Atĩ nĩ mandegeire mũtego, na ndigana kũhĩtia njĩra ya mataro macio maku. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, maũira maku-rĩ matuĩkĩte igai rĩakwa rĩa nginya tene. Maũira marĩa tũraigua haha, Ngai ahononĩtie, Ngai ageka maũndũ manene.
mawira macio ma Ngai maratuika igai ritu magatwikira hinya tukahota kuumiriria tukahota kumenya Jesu ni muthamaki na ni arahonania na ni areka maundu manene. Mawira macio ni marekira ngoro ici citu hinya. Uiro cio turaigua ni turahoire mundu arahona. Ni kuri undu muna Ngai arekire. Ni kuri andu tuhoire Amerika Ngai akamarathima na nyumba cio na kuri metereire na mucia mukire thiini wa ritwa ria Jesu. O hari uri wa mukire kiria wiritheirie. Mwathani arogocwo. Mawira macio maku turaigua Mwathani ri. Matwikite igai riakwa ria nginya tene. Tondu ndaigua mawira macio nie ndiriuma kiugo-ini kia Ngai. Ndikuma utheri-ini uyu ngwenda umurikire ona ni ngie na wira wakwa Mwathani ati ni uhotaneire nie ndi John Githiri ni uhotaneire. Ona ni ngugia na wira wakwa Ngai ni uhotaneire, Ngai ni unyonekanire. Ni wikite maundu ma kugegania muturire-ini wakwa. Ngai ni uhithite hari thu ciakwa, ni uhithite. Mwathani arogocwo. Mawira maku ri matwikite igai riakwa ria nginya tene amu nimo matumaga ngoro yakwa ikenage. Uguo ngoro ino yakwa ni irikenaga ni tondu wa mawira maria ndiriiguaga moria Ngai ekite, moria Ngai ahotanite. Mawira maya ni mekiraga ndungata cia Ngai hinya. Uiguite uria Ngai ekite, uria Ngai ahonaniti, uria Ngai ohoranite, uria Ngai arathimanite, akiri Ngai munene. Mawira maya ni kiugo kia Ngai turathoma. Na twi thiini wa Thaburi 119 na ritwika muraini ga 111 111. Mawira maku ri matwikite igai riakwa ria nginya tene amu nimo matumaga ngoro yakwa ikenage. Maya mawira nimo matumaga ngoro ino yakwa ikene. Kuona Ngai biu ni watumurikira kundu kwi nduma gukagio theri tukahota gukinyukia ucio ni uira na ni ratuma ngoro ino yakwa canja mukene kamenya kwi Ngai turahoya na Ngai uraigua. Kuona ni wahotanirwo kioho-ini kia murimu uria turite wohetwo niguo Ngai agakuohora kioho-ini kiu kia murimu ironda icio ikahona na ikoma no kahota gwikira kiratu kuguru gwaku ucio kwite mwena omwe akahona na ti stroke ni ruo ataraigua mirimu ingi ya daimono ni miuru moko ni maramufuo wega no ni kuganda mwena omwe. Mawira macio mekire ngoro ici citu hinya na matume tukenage ni tondu wa wega wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ni turatwara na andu a Ngai. Mawira maku ri matwikite igai riakwa ria nginya tene. Mawira moria Jehova ekite, mawira mohotani wa Ngai, mawira ma kiugo kia Ngai, uria Ngai ekite, uria Ngai ahotanĩire andu ake. Ngai amurathime muno muno na mweke wega. Kamũrĩri ka mũico harĩa ngwendaga tũkinyie nĩ kamũrĩri ka 112. No uthi na mbere tondu nĩ kiugo kia Ngai na nĩ kĩega muno. Ngoro yakwa ndĩmĩerekeirie gwĩkaga mĩtugo o ĩyo wathanĩte. We nĩwerekeirie ngoro yaku gwĩkaga mĩtugo o ĩyo Ngai athanĩte. Nĩũĩ Ngai nĩathanĩte wĩkage wega. Nĩũĩ Ngai nĩathanĩte ũtuganage na ũheanage. Nĩũĩ Ngai nĩathanĩte wĩhokekage na icunjĩ cia 10. Nĩũĩ Ngai nĩathanĩte ũhoyagĩre arwaru nĩ ũmahoyagĩra. Nĩũĩ Ngai nĩathanĩte ũikare ũthingu-inĩ na ũikare ũtheru-inĩ. Ngoro yaku mĩerekerie gwĩkaga o mĩtugo ĩrĩa Jehova Ngai athanĩte. Mĩĩrĩ ĩno itũ rekei tũmĩerekerie o gwĩkaga maũndũ marĩa Jehova Ngai athanĩte. Meciria maitũ rekei tũtigage gwĩciria maũndũ mogũrũki, maũndũ ma gũthira, maũndũ matarĩ na kĩguni. Twĩciragie o ũhoro wa mawĩko ma Jehova macio Jehova Ngai athanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke ngoro citũ itigage gũthugunda maũndũ ma waganu. Ngoro citũ cithugundagio maũndũ mega maya Jehova athanĩte. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa ndĩmĩerekerie gwĩkaga mĩtugo o ĩyo wathanĩte. Mwathani arogocwo muno. Mĩtugo ĩyo wathanĩte Ngai nĩyo ngoro ici citũ tũgũcierekeria na kũrĩho. Njĩkage o yo nginya tene ĩni o nginya ithirĩro. He handũ warutwo nja. Ũguo ndũgeke ũmũthĩ wega na rũciũ wega mũthenya ũcio ũngĩ ũgwe kana ume wega-inĩ wa Ngai. Nĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda mpaka mwisho wa dahari ukorwo werekeirie ngoro yaku gwĩkaga maũndũ mega.
eheria ngoro ya rumena, eheria ngoro ya uiru, eheria roho ngoro ya njuko, eheria ngoro ya ngoro. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gũtiramakania. Tua matua mega na marumu gũkiugo gĩtwĩrire. Thaburi 119 kwambĩrĩria 105 na twakinyia kamũraini kaigana rĩa 12. Ngoro yakwa ndĩmĩerekerie gwĩkaga mĩtugo oyo wathanĩte, njĩkage oyo nginya tene, ĩni o nginya ithirĩro. Ũguo tũtikoime njĩra-inĩ cia Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na tũtikoime wega-inĩ wa Ngai, na tũtikoime kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kamũraini ka mũico, ngoro yakwa ndĩmĩerekeirie gwĩkaga mĩtugo oyo wathanĩte. Ũguo nĩguo Mwathani. Njĩkage oyo nginya tene, ĩni o nginya ithirĩro. Hotithia gwĩkaga ũrĩa wathanĩte nginya ithirĩro rĩa mahinda Mwathani. Hotithia kwagaga nĩ kũigua kana nĩ kuona o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Hotithia gũikara kiugo-inĩ gĩaku o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũhotithie gũikara tũkĩheraga mehia na mawaganu maitũ. Tũiguĩrĩre tha. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte nĩ rwaku. Tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ. Na ngoro citũ tũciĩrĩkĩirie o gwĩka maũndũ macio wathanĩte. Tũiguĩrĩre tha tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu na ciana cia ngenge. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai ũronekana igũrũ rĩanyu. Ngai twarana hamwe na ithuĩ. Ngoro citũ, ngoro yakwa ndĩmĩerekeirie na kũrĩ we, nĩgetha ĩkage mĩtugo yaku oyo wathanĩte. Njĩkage oyo nginya tene, ĩni o nginya ithirĩro. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Good night. Bye bye.